Muno mwiriri wa Kikuyu Online Media aria othe tukiri nao muthenya wa umuthi na tukiri guku mwena wa Murang'a kundu gwikaine ta Keno Kimorori Stadium na nikwo tugicerete muthenya wa umuthi ndio kwina igongona rinene muno rihariirio muthenya wa Sunday Waru nene kiwe tubeturikie kiria ugiroga ma uguo twabeturikie no yoka hari ndingire ndingire ndaigua mogwe ta Kimorori ndaigua ta ndahu we are interrupting our segment Mwirori tugukorwo tukenda kurakenda gukio tukiaranira na mundu kwikaine ta Ngaruiya Junior tondu no kiri na igongona guku muthenya wa Sunday na Waru ino ni akire ha tamwitite ndogo kimageithia geithia andu geithia andu na no gutwetera muheshimiwa geithia andu atira thina andu Ngai gwenda kumugeithia. This is our content creators, we love you so much. Inyu muri andu aria monaga kaundu kega mugagatambia mutari na uru koguo ri itaneta Ngaruiya ri nyambe ndimucokerie ngatho niki urakindengeria ta kiria gia kuiya haya sawa ta kindu kiria eta ndu gitucokeria ngatho riu ri ndamucokeria ngatho sanduthi ya kuiya ndamucokeria ngatho. Content creator ni wira mwega gwenda na gitio giki jete one and only our own muheshimiwa Ngaruiya Junior na muthenya wa rucio ni wega umenye ati muheshimiwa Mwirori pole sana Waru ni agikwa kingirira na DPP agikwa kigeithania o muheshimiwa Ngaruiya Junior agikinyaga haha uguo ndendo ko wageithania ndimurani nje okara njaga tuone handu na Chuma Moto TV na ukigeithania na getho tunyitire mwegeni Ngaruiya Junior ukaikenge gira gatagati yes ngatho cia munya eroreri aito othe na uria mwagi kigo tukiri na muheshimiwa Ngaruiya Junior uria kiri na igongona inene ya guikorwo agitutariria atiriri igongona ri ni ria ki guku thiini wa Kimorori Stadium. Karibu sana mheshimiwa Waru ni rundu gwithengera mheshimiwa ukoha gatagati ini horo Waru ni ambia guthondeka maundu Waru ino yes kohana ndia gutie na kauru ndenda ukorwo kigeithia andu aya na ukinji introduce ni ndi mwega muno na ndi thayu mwingi muno na ndi mukenu muthenya wa muthi reke njogoke haha uguo goka mbere haha uguo nigetha gitigirire ati horo no wagira mwagera twina Waru ino ni wenda gitigeire kugwa andu maugaga ni gubanga mwabangaga na Waru ino kugwa Waru no ndimenyanagia uria gekangaga aria hangenie ni aria gucirie metha au no hajakire but mundu agikura ri Ngai amugerageria njira nyingi nake ro gukurathima akuhe njira nyingi muno cia gukurathima nake na tondu Waru ino ana githima kirakunuka mai macio matamaga njira handu hothe nigetha mumire monekane so muthenya umwe aria waigua makiuga horo Waru ino akora ni mundu munene muno mundu wa bata muno so nikena na Waru ino tare turaingira icio cia Waru ino tugetho tureka no gibangite igongona no guturani urakimucaguria gibange ndikira ndu wakiona ni agituikite marakiuga ndi atuikite ta aibu reke ngwire gutiri mundu gukorwo munene bururi-ini uyu ta Waru ino Waru ino uguo niguo ndahanaga nduretigireke kiundu asa uguo niguo ndahanaga handu hothe ndaingira ndainaga ugakora andu othe marauga Ngaruiya no muthe Ngaruiya ucio ri mamwete at least Ngai nyatumite ngie na ritwa thaici na ni muheshi na no ararugama na Ngai no Ngai tondu nona riu nyingi Ngaruiya no muheshimiwa ni undu wa gucera na heshimiwa acio Ngai agaturingira kiama wow good riu gitumi gitu tuke hagu muthenya wa umuthi ni mwanjetha twagwetha na tuoka haha uguo ni Sunday kuri na igongona inene muno no kaire tukinye hau ri no nginya twambe tuhutie maundu mere matatu megie uteti tondu uri muteti na kiuria kiambere kiria ndi na kiuri we rita ria mbere ora andu makuya ati wari na ndugu muno na mundu gwitwo uria the former deputy president Rigathi wa Gachagua yes na kuma riria gwagitwikire ndu akeheirwa wabici ati hau niho wagikirie ati wakiuranirwo nake ucio ni horo wama gwikaga uguo muthuri ucio ni murata wakwa ndikuga ni thu yakwa ni murata wakwa na njira nene muno na muthuri ucio moko-ini make mari na kirathimo giakwa na riria kirathimo kiu giakwa kiaregire gukinya mundu nyecaragiria ungiona kirathimo ku ungimathira kirathimo ku tondu riria akinanire maundu maingi muno makwa ngiambatio level ingi itoi uria hana makinjiga kirevo kingi kiho we na kirevo kiu uraiguo na ciugo cia maheni na ciugo cia kwirwo ati Ngaruiya
akinyite level ino ngaruye office ino ngaruye kiti o so even ona inyuere mukenda uteithio kana ari angi makenda uteithio ndimateithire magakora ati uteithio ria ndocio marenda ndirahota kumateithia ngikora thiini wakwa ngina ndwari ni ndagia ngikora thiini wakwa ni ndakoma thibitari I think you remember indi kwari na bisa ndi thibitari ngomete meciria to mami nake ni murwaru na nie meciria makwa na ndina thina ni mami ndina thina ni andu thimu nyingi kuhurira maira ni mateithie igakora thina ucio no ani affect so ria twarekire kuhurukia mami ri ngiona riu horo wa mami no wahera na egukihuruka ni ahuruka ngionya nyingi meciria mangi nyingi ma andu duteithie hindi ria kwari kina ni twatunyirwo hindi ria kwari ni twatunyirwo na wina office igiri oci no ituteithie katwarira muthuri ucio ndatwarira muthuri ucio still akago guteithia na aria na uri mena kirigano to ni meru ngaruya no ngeka atia no ngimateithia so to me nikio ndonirie atirire kaba njeherie ruthingo ruru rwekirirwo kaba njeherie kiundu giki giekirirwo njugi uri moni office ndiri iciera niona maheni iciera nirwo ati ndicio ngigo uri moni ndire office icio ngigo uri giguthonga githunge kenda gutenigite kaba njugi uri mwatiri nie ndiri so muthuri ucio ni ari munata wakwa no ria ni ahenaniire na microphone-ini ngiambia kuga riu mundu uyu nyanjika uru twathi na ikuru akiuga huyu Ngaruya Diana Bemba ndari ya rais wa Jamhuri ya Kenya Ngaruya huyu Ngaruya huyu nyinyi watu wote wa Nakuru mkitaka kuenda kwa rais na mkitaka appointment ya rais ni huyu Ngaruya na tore hau ha appointment no si wothe wali horo wa maheni na hau ha appointment by the way ri yes hau appointment ya guthie ngina State House tondu we niwe tuigua watwara ngina inia ngi State House kaiwa utagiteithĩkĩire hau ithe tu tondu ona ukiaria no uga we ni umatwaraga State House point yako yari atiriri mwiko igwire atiri gutiri wirira agithie tagicoka meciria makwa ni mari ati ni tukota guteithia aini itu tukota guteithia aini uhoro wigie music copyright tukota guteithia aini uhoro wigie skiza ni tukota guteithia aini uhoro wigie YouTube na still tukiaria na mundu gwitwo murata wako gwitwo Dennis Tumbe uhoro wa kindu gitagwo skiza tukiaria na uhoro wa kindu gitagwo YouTube so ni ndari na kirigiro kinene muno ati ni tukuhota guteithia aini acio so na ngithie kuori na ngithie thiini wa micamanio iyo ri ni ndamenya ngatiri ni nie kihonge kia wini thiini wa thirikari ino ya William Ruto ni ni kuhota kunyita aini atuote kumateithia so to me mundu acoka ahuthira kanua gake gukorwo ati uguo arauga tiguo wanyita ndoka na guku thutha wa hemari tiguo no guku microphone-ini ni gukerwo niguo wanyita riu ni aini ona twagena mucemanio tuikara thi nao ndoya agenda cia ndacitwara cigathika guthwo ndamatwarira haha cigathika guthwo ndaikara ati ndiranyita aini tubange kaundu kega ngaigua ni karabangitwo kangeira wanyita ngiona nyurimu uyu ni wana atiri abata ukorwo wi haria mbere uroneka wi haria mbere na hau mbere wihoke mwiri no tiguo kuri na ainia ndatwakionire taru wa gweta haini mundu ta muigaini akiheirwo giturwa kiu mena mundu kengene ta Njogua Njogene yakwa agitetera mundu gwitwo Muigai wa Njorogeri mundu gwitwo Muigai wa Njorogeri bodi iria heirwo atiri kiu ni muteithagia Muigai ateithagio ni wini wake tondu bodi athia maita matatu na bodi iyo gikaro ni 20,000 so 20,000 bodi iyo ri coke maita matatu ri ni 20,000 igana mwaka ri ikaragwo ta maita matatu wanyita Muigai kira kimuteithagia ni wini wake Muigai kira kimuteithagia ni kuri guothe araina so ati ni bodi na bodi iyo still ahithirio ni mundu uyu wira uria Muigai arutire ri ni munene muno gukira bodi iyo ni guturite tume hau ni guturite ni waki aspire kurugama kura mwena wa Subukia na gukiri na ciuria nyingi gikoretwo igithii na mbere guku online ciegie we kurugama Kenya mbejeheria waru ino ila hote kurugama toka dige gatigati rendi endo ego kaka ni guoire nigetha hote gukuigua wega ni haria ni urakirugama ni kira kuguciriria kurugama ni gukorwo ringi ugitembea na waheshimiwa kana ringi ndawe urakienda gugithie gugituika ta waheshimiwa ta ringi tondu kuringana na uguo wakiriria we ni wakionekana ona ungirakiri mwena wa ukihagura Gachagua okorwo ari mubunge ni tuge korwo ndirari bunge iyo ri mundu arora kihoto mwanya na fitina mwanya munya aroraga atiriri niki gitumi wanyita niki gitumi gia gukorwo ati mundu uyu
nĩ ũramũhagũra wamũhagũra nĩkĩ mbara ĩno yothe nĩ yake wanyita so to me ko ndĩ arĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo at least nĩũngĩikarie thĩ wĩcirie na gĩtũmi gĩaku we mwene ũngĩka ũũ nĩkĩ baida yo nĩkĩ wĩna tondũ arĩa makĩrĩ kũu aingĩ matinarora kĩhoto aingĩ ũkĩrora mararoria kabareti ndingiuga tondũ ũguo ndiũĩ kana nĩ ũma kana nĩ kwa kĩna wareti kana gũtirĩ no niĩ kĩrĩa niĩ njũĩ na harĩ niĩ ũngĩnjũria ngwĩhe ũhoro wa mũthuri ũcio nĩ atĩ to me ngoro yakwa nĩ yarĩ na mbara mũno nĩ tondũ William Ruto nĩ ndaikarĩte nake mĩaka ĩna itekũrora mbia niĩ nĩ hinya mũno kũrora mbia na andũ aingĩ mũno no makwĩre niĩ nĩ ndĩtũmaga mũno so niĩ ti mbia ndarorire ti mbia kũrora aca ũngĩkenda wega mũtũrĩre waku ndũkanaige mbia mbere ũngĩiga mbia mbere no wathira so kũrĩ niĩ ndigĩte mbia mbere thĩinĩ wa mĩaka yothe tukana William thĩinĩ wa mĩaka ĩno ndekĩra William Ruto nĩ ndihatũ njigĩte mbia ona ha kĩrĩa niĩ ndekire nĩ royote ya ngoro yakwa so nĩ kĩrĩa kĩandurire harĩ mũthuri ũyũ nĩ royote yakwa kũmĩgũtha wanyita gũtirĩ kĩndũ kĩruta wĩrutanĩirie gũkũ njogu ũcoke mũndũ ũngĩ akwĩra na waruta wana na rĩu ngaru ya ngũria atĩrĩ ũrauga ndũigĩte mbeca mbere na rĩu nona gũkĩaga kũiga mbeca mbere nĩkĩo kũragĩtuĩka ũkorwo na depression gũtirĩ handũ kahe handũ mũndũ akona no ugĩte ũguo no nyauga tondũ ndwakĩheirwo mawĩra no wakĩhendirio rĩ na obviously nĩ mbeca rĩ ati ũrĩa nĩyo ngĩanyitire but nĩ ũndũ wa meciria na nĩ ngĩanyitire still nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ cancer ĩrĩa mami arwarĩte rĩ nĩ ndĩretha ũteithio ũrĩa cancer ĩno ĩngiuma na mũtumia ũcio ndamwendete mũno wanyita na wĩna meciria ma andũ angĩ nayo thimũ ndĩrahora thimũ no ĩratinda ng'i Ngaruiya tũteithie Ngaruiya twĩkĩre na nĩ ũrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ ũkwerirwo nĩguo kũhana wanyita nĩ ũrenda kwĩra andũ gũtirĩ tondũ wothe ũkiuga gũtirĩ na ko rĩngĩ nĩguo bangĩirwo ũcetũre kakara karĩkũ kakara karĩa so rĩrĩa niĩ ndonire kakara gati ka marĩ ngĩona njuge tiguo na nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria rĩngĩ kũrũgama kũrĩa mwena wa Subukia wa mbere Thubukia itũ rĩ wodi ithatũ na thĩinĩ wa Thubukia niĩ rĩrĩa njerete na atongoria Thubukia itũ he maũndũ maingĩ mũno ĩtarĩ wa mbere Thubukia itũ hakinya nĩ thitima 40% ya Thubukia nĩo me thitima 60% matikoragwo nini njerete na mbunge ingĩ mũno ngona ũrĩa mekaga manjĩta kũina ngaina no ndaina ndarĩhwo ndeherarĩ no nyita mũmbunge ũcio agatigwo agĩteithia andũ ao wanyita kũrĩa gwitũ mũmbunge rĩ ndiũĩ gĩtũmi tondũ hakinya nĩ transformer nĩ gũcera na waziri ũmũhe transformer no nyita wakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ nĩ gũcera na rũhonge rwa maĩ ta rĩu gwitũ kwĩna ndemu ĩ hau hĩndĩ ya Uhuru nĩatigire ndemu ĩngĩ na maratathi contractor makĩnengerwo engineer makĩnengerwo no gũbuata na gũbuata rĩ andũ aingĩ arĩa mateithĩkaga rĩ mateithĩkaga nĩ gwĩtũma ndĩragĩte point ĩyo so ambunge ingĩ mateithĩkaga kwao mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ waziri ũyũ mateithĩkaga gwĩtũma kũrĩ mũthamaki wa bũrũri na mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ mũnini wake wanyita mũndũ itũ ndũkamwona mĩcemanio ya mũtongoria wa bũrũri ndũkamwona mĩcemanio ya mũnini ndũkamwona kũrĩ mawaziri tũgũkĩrutĩra kũ barabara wanyita tũgũkĩrutĩra kũ maĩ gwitũ Thubukia kwĩ maĩ me mũrĩo mũno manyuagwo nĩ andũ metagwo a Catholic nĩkuo gwĩ ciraini wanyita andũ muma ng'ongo na ng'ongo Eldoret moke nĩgetha maĩ macio manyue maĩ macio tondũ Thubukia ndigicĩirio nĩ irĩma ũũ rĩ no kũmatega maikũrũke mũciĩ kwa mũciĩ gũtirĩ kũndũ kwĩ nyanya thaka ta Thubukia gwitũ Thubukia nĩkuo kwĩ nyanya ĩrĩa the best gũtirĩ kũndũ nginya Nyandarua gũtingĩkũra mboga njega ta Thubukia korwo ũhoro wa ũrĩmi no wĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa Thubukia na ũhoro ũcio no wĩkĩrĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩa mũmbunge ũthurĩtwo kuo nĩ ũthiaga kũu Thubukia akĩrĩ mũciĩ akĩrĩ kuo njakĩte na nĩkuo gwitũ ndĩroria kĩũria kĩu tondũ thaa ici tũrĩ gũkũ Keno na nĩkuo ũrekĩra igongona na igongona rĩaku ũkorwo ndĩra understand nĩ ya gũcelebrate 20 years yes 20 years industry yes nĩkĩ gĩtũmi gĩakwa gũthiĩ kũrĩkĩra Thubukia na rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Gatũndũ rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Rũirũ nginya rĩarĩ mũkũririkana tũraririkana mothe mũtikĩrikanĩte mothe tondũ rĩrĩ kwĩ rĩngĩ rĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Ndumberi hena Ndumberi hena Rũirũ na rĩo wabangĩte gũkeno ndiĩ kana nĩ hana na tiga rĩu rĩrĩ rĩa kũndũ gwĩtagwo gũkũ kũndũ gwĩtwo Keno na Naikuru rĩ he hĩndĩ ndĩrabangĩte Naikuru
Ria thubukia nĩrĩ ria thubukia nĩ rĩroka kana nĩ rĩa kwĩhĩtithia we ndweterere ria thubukia no kĩma nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgagĩkorwo gwĩ kwega cia thubukia mũtigane nacio gĩtũmi gĩa gwĩka gũkũ rĩ tondũ Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya igũrũ rĩa gũkorwo ndĩna meciria ma kwenda gĩtĩ gĩa thubukia kĩa mũmbunge rĩ Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri ũyũ niĩ nĩ ndĩ macambĩki Mũrang'a ĩno aingĩ mũno no kũhora andũ makenete nĩ gũka gũkũ nĩ macambĩki a gũkũ Mũrang'a no anyita na kĩharo gĩkĩ is the best nĩo mendete Ngaruiya wao bauga Ngaruiya wao nĩo mendete Ngaruiya wao gũka gũkũ thĩinĩ wa kĩgoco kĩu thĩinĩ wa rwĩmbo rũu after that ũngĩrora tondũ message ciakwa ndĩrona kũrĩ andũ a Mombatha maratũra twakũhoya ũrehe rwĩmbo rũu gũkũ Mombatha gwitũ hĩndĩ ndarĩ PCA Mombasa CK Mombasa kanitha wa Idi na kũihũrĩte ũguo Mombatha tondũ Ngaruiya ti mũini atĩ wa thubukia ika tiga cigĩrĩra ga thubukia Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kũndũ tũtangĩka no anyita no ũkona twĩkĩte tũnonoka kĩharo kĩrĩa wonaga Raila ihũrĩtio ũguo no kũu no ngaihũria mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngaihũria kĩharo gĩa tũnonoka amen to nĩ ndiaciarirwo atĩ njikaraga gwitũ thubukia araci aca niĩ njiarĩtwo atĩ mũthenya ũtareke ngwĩre kĩngĩ nona Dubai no ngetana rwĩmbo Dubai rwa kĩgoco no ngetana kĩgoco Dubai nona mũthenya ũmwe no ũkamemereke ndĩna kĩgoco kĩnene Amerika good na nĩ ngakorwo kũu Amerika tigagĩkorwo kũu na ithuĩ tũgakorwo na branch na mũtikanatige mũmbi tigatiga mũmbi na gĩikaro mũtikanatige mũmbi mwĩcimu tũgĩthiĩ na mbere na kairĩ tũkĩhoka gaka ka Mũrang'a getagwo Nyarari ya Mũrang'a mũtikanatige Nyarari no nginya memerekeria kũu yes tũgĩthiĩ na mbere Kaira rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ igongona rĩ no nĩ wanyita atĩrĩrĩ tatĩ Ngaruiya ti mũini wangacigĩrĩra ga gwitũ tu thubukia wanyita thubukia nĩkuo mũciĩ nĩkuo ndaciarĩirwo no ndaciarĩirwo Ngai akĩhe favor ya bũrũri mũgima wanyita atĩ no tũrũgame kĩharo kĩa Embu no tũrũgame kĩharo gĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ wanyita tondũ ndathi Mĩrũ still no kumagĩrwo tondũ atongoria Mĩrũ nĩ makĩndĩhaga nĩgetha nyine kwao koguo nĩ kuga makĩnjĩta nyine kwao rĩ nĩ kuga nĩ ndĩ hinya kwao wanyita so nĩkĩo ndakwĩra ti atĩ Ngaruiya no thubukia tu agĩikara hau aca Ngaruiya nĩ mũini hakinya nĩ wĩini niĩ ndĩ wa bũrũri mũgima na nĩkĩo rĩu ndĩ Mũrang'a yes ngwendaga gũkũria tondũ he andũ ũrarĩ na ũraria ũrauga atĩ rĩu deputy president ũrĩa wĩkuo kahinda gaka nĩ agũteithia aini mũno ndikĩũĩ kana he miswada ũgĩtwarĩte harĩa mbere ya gũgĩteithia aini aitũ ndĩna mũcemanio nake next week nĩ tondũ wa aini reke ngwĩre kiugo kĩmwe mũthuri ũrarĩ ho nĩ mũrata wakwa rĩ ndarĩ na bendera na ndarĩ na kĩrauni na he mũthuri wetagwo Kamaro anjĩrire atĩrĩrĩ na mũrata wakwa wetagwo Bishop JJ anjĩrire atĩrĩrĩ kĩrauni kĩhũthagĩrwo rĩrĩa gĩkĩ kĩ mũtwe no nyite kiugo kĩu rĩu mũndũ nĩwe wĩna kĩrauni mũndũ ũngĩhota kũngamĩra kũrĩ aini ũhoro wa skiza ciao rĩ nĩ mũndũ wĩkuo temwe mũndũ ũngĩhota gũteithia rũrĩrĩ rwitũ thaa ici rĩ nĩ mũndũ ũcio wĩna gĩtĩ kĩu tũbatiĩ gũcokanĩra ta rũrĩrĩ rĩu tũmũkore tũmwĩre atĩrĩ basi nĩ wakĩrehwo nĩwe wĩho mathĩna maitũ rĩ nĩmo maya mũndũ ũgwĩtwo Kindiki thĩna witũ nĩ ũyũ ũgũtũteithia atĩa wanyita aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa skiza ciao Safaricom ndiũ nĩkĩ matwaranaga nao aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo YouTube nĩ atĩa YouTube event ona andũ a content manegenaga nĩ YouTube nĩ atĩa tũngĩka YouTube itũ tũrĩhe wega nĩ atĩa tũngĩka YouTube itũ ya bũrũri wa Kenya tũtigĩre andũ acio nĩ mona kĩndũ kĩega nĩ atĩa tũngĩka rĩrĩa mafansi maitũ ma download rwĩmbo rwaku hagatigwo kĩndũ gĩaku ũrathũkũma rĩrĩa content ĩno mwekĩra rĩ hagatigwo he kĩndũ mũrathũkũma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tarĩ we wĩkaga nguonaga tu o ũkĩũrũra gwetha content nĩguo content ĩyo kũrehe mbia na nĩkĩo ndĩna mũcemanio nake na mũcemanio o aini wanyita mũcemanio wa aini othe maikare thĩ marie hamwe ngĩrĩkia gĩikaro kĩu rĩ nĩ njũĩ kwĩna gĩikaro kĩngĩ kĩa andũ metagwo content aitũ othe a Kenya no othe nginya kĩrĩma maikare thĩ merane atĩrĩ mathĩna manyu mamũgiaga nĩkĩ mũngĩenda mwĩkĩrwo wanyita rĩu kiuga mũndũ ũcio nĩegũtũteithia rĩ nĩ tondũ niĩ ndirarora na gũkũ thutha niĩ ndirarora rĩu inegene rĩrĩ we rĩu ũranegena wanyita ũranegena nĩ royalty ĩrĩa wĩnayo na kuo nĩ ndĩrenda mũthuri ũrĩkũ
o rathire no ni ndianegene kuga atiri andu itu meguteithika atia aini itu meguteithika atia hau ni hoti aini itu mateithika ni ndi sawa thubuki aitu yateithika ni ndi sawa thubuki aitu mona thitima ni gukorwo sawa tondu na transformer ta igiri already hetwo ni PS PS wa thitima ugwitwo Alex Alex ahete nyamu gwitwo transformer igiri transformer icio ri ni gwakwa muciiri kwina thitima no areme gwikirwo transformer yo thubukia ri andu cio ngoro ciao ni ciakena andu cio matura morana tunyitira ni megukena uraheo transformer na giandu uratuika muheshimiwa riu tuhorere we nikio ndakwira atiriri uiguithanagie na andu uiguithanie na mundu wina thitima uiguithanie na mundu wina transformer uiguithanie na mundu wina mai uiguithanie na mundu ungikuhe bwaho na bwaho ici ri ni cia thirikari no nacio bwaho icio ci cia thirikari ri ni cia muingi bona ni kumenya uria gwika uiguithanie no cio wina bwaho andu itu taru nona gwitu tutanakinya ni kuoya giti no nginya ndigire andu acio ni mona mai na nikio ndu unginjira atiri ndunginjira riu buate Gachagua riria Gachagua arorete Farao ni guthia rathi unjira ndo na guku guthie na guku kwi mundu uria uratonya nigetha andu gwitu mateithike na Gachagua tondu ni akwa akioneka ke gutuhe mwerekera ri na we ni njui uria murata na William Ruto atagikorwo ni ndugu yanyu ni agithirire ni mwerekera uria njui ri no Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu kiogene ta William Ruto kuma yakingiria hau ni akimenya wi muini na no akioya ini aya yangi hihi uguo rakiuga ati Kindiki ni agwiteithia ini beregete kumateithia niki William Ruto tondu riri aini andu akwa uria matengagira ri ya mateithagia wanyita tondu maragia ruga rio aria kuria kwao aya guku gwitu gikuyu gitu ri nio ndina bata muno nao aini ya guku gwitu na no tuteithio ni mundu uria tukuhiririe no tuteithio ni mundu etwaragia rũthiomi rumwe no tuteithio ni mundu eturahota gukinyira taru weri mwanje tha mwahurira thimu ri ndamwira ndikeno niguo ndike haro-ini keno ithe mutioka ithe mutiangora na ithe ndire haha wage point yakwa na kio to ni mundu ndirahota kunyitia ri ni mundu ahota kwira ri ndureke ndeithia andu akwa contact uguo William Ruto ni tribal ndinogwa ni tribal ni ndinogwa ni tribal woria atiri William Ruto ni muthamaki wa bururi no ndauga atiri andu aria mamukuhiriirie hakuhiri ni mateithikaga muno ndira get point yakwa tawe andu aria mamukuhiriirie muno ni mateithikaga muno so to me ona aria mekuria aini itu aria andu aria maraina na andu aria me handu heho andu aria me handu heho mena talent ciao harani ndio mundu mungihota kumateithĩria thĩinĩ wa mũberethi-inĩ ũcio nikio nduga atĩrĩ Kindiki ndari haha nduke ndiguithanie na Kindiki tuteithie-inĩ itu na tondu we ni ukuhiriria William Ruto muno koguo njoke ngurie kingi William Ruto ri na mundu gwitwo taru Kindiki ri no bati guteithia makire Mũgĩkũyũ ni president tondu ariri tondu ni president wa bururi mugima president wa andu othe wanyita riu ni ndiri bururi mugima ndi haha hari mundu uri gukuhiriria muno mundu utukuhiriria muno ri thiini witu Mũgĩkũyũ ri no wi giti-ini thaa ici atire niki ni wage monake andu makiuga namnya andu makiuga makeherio president kiria wina kio ria botige kiria wina kio riu nona kaundu kau ga gukorwo ati meciria maku mari ona kuria nduri urathama nwanyita already ni guthamitwo na ni guthietwo already gathabane kambitie guthie muri utukuhiririe thiini wa Mount Kenya witu ni mundu gwitwo Kindiki ona ugithie thiini wa thirikari ni kuri cibu nwanyita ni kuri munene wa cibu ni kuri county commissioner ni kuri DV ni kuri honge ndungihota gukinya he county commissioner na thiini wa gacigirira kahaku utagereire he cibu koguo kuringa nginya riu haha tukinyite we no uge mundu ukiogene ta William Ruto ni atutwarite wega na ni uthikiririe ground thiini wa rũhonge rwa Mount Kenya ri tutithiete wega iyo ni ndietekania tutithiete wega no thiini wa rũhonge rũrũ rwa Mount Kenya ri mundu urabatie guteithia ithui ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gukira the president na nikio ni ndirahona gukirwo atiriri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri bara yake ri irari ni tondu wa kirima atirauga ungigoka bara ya kirima kwiro ni bara ya kirima ni ngauga na ni ndikira ni ndigua
niĩ nĩ ngauga andũ aitũ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo nwanyita tondũ ĩngĩkinya nĩ mbara ya mũndũ kĩũmbe nĩ yake we mwene tauni ĩrĩa twarũaga na Muigai-rĩ twarũaga ithuĩ na Muigai thĩinĩ othe twarũaga na Gĩthae nwanyita twarũagĩra nĩ tondũ twĩ harĩa mũberethi-inĩ ithuerĩ na gũtirĩ mũndũ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrũma handũ harĩkũ handũ harĩa rĩrĩa gũgakinya mbara atĩ nĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo nwanyita taguo aratũneire tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya honge ikorwo cirĩ ithatũ-rĩ ĩthĩ tiguo Embu Meru na gũkũ gwitũ no ũyũ ũguo makorwo me mahiga matatũ ũguo nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ-rĩ nĩ rũranĩrwo gĩtĩ kĩa deputy nĩguo nĩma ũngĩthiĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa CS nakĩo kĩneanwo gwitũ-rĩ kĩrĩ o mũciĩ matunya ũrĩa methurĩire thikĩrĩria kĩratunya weherie mbara cia na kũrĩa thutha gĩtĩ gĩkĩ gĩthitũ neo o gĩtĩ gĩkĩ-rĩ gĩgũcoka mũciĩ no rĩu-rĩ argument ya Kenya aingĩ-rĩ mweciria-rĩ reke mũndũ yambe acokie argument ya Kenya ndinanyita gĩgakĩnengerwo gĩkĩ neanwo gũkũ gwitũ-rĩ kĩ mũciĩ kĩ mũciĩ no andũ nĩ kũringĩrĩrio tondũ onawe no akĩonire nginya kĩndũ gĩgwĩtwo nginya public participation Akenya marauga nĩ gũbocwo marabocwo kana andũ akĩrĩma marauga nĩ kũringĩrĩrio kũringĩrĩrio ti kũringĩrĩrio nĩ gũbocwo ũbocwo atĩa ta rĩu mũndũ ũkĩũkene ta Kindiki ndathurirwo nĩ mũingĩ na tiwe andũ me mathurĩte na public participation yekwo onawe korwo nĩ waingĩrire ground-rĩ nĩ wakĩiguire andũ matiakwendaga mũndũ ũkĩũkene ta Gachagua mwega kana atarĩ mwega-rĩ matiendaga ko akĩehera gwĩkaga ũguo-ĩ ũngĩhikia mũtumia-rĩ coke mũgĩe twana-rĩ na mũtumia ũcio akorwo thĩinĩ wa mũciĩ waku ndakũheaga gĩtĩo-rĩ kana gũkorwo thĩinĩ wa mũtumia ũyũ mũciĩ waku mũtiraiguana-rĩ ĩrĩ ma kana ĩtarĩ ma-rĩ mũthuri nĩethaga kĩhoto o gĩothe gĩa gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ mũtiraiguana anemo mũtiraiguana mũndũ etaga thuri nĩguo ũgeta thuri ũkamenya atĩ niĩ mũtumia ũyũ-rĩ niĩ tũtirahotana twĩ hamwe ĩyo nĩ gĩtũmi kĩa mũciĩ so maybe William Ruto kwaga kũiguana nake na Gachagua-rĩ wanyita nĩ kuonania niĩ mũndũ ũyũ-rĩ nĩarangiria ndute wĩra mũndũ ũyũ nĩarangiria njĩke 1 2 3 mũndũ ũyũ ndarũgama harĩa kwaria like I remember rĩrĩa Gachagua aririe rĩrĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩirie kũrĩa kũndũ gwĩtwo State House Gachagua nake akĩrũgama Mombatha akĩaria kĩ watho ta mũndũ mũgĩ ona kĩ na njĩra ya ũgĩ-rĩ mũnene waku ekwaria-rĩ ona kana uma na marakara-rĩ ũbatiĩ kwamba gũikũrũka ingĩrũgama mũciĩ njarie harĩa-rĩ na mũthuri-rĩ nake mũtumia wakwa o ageni acio mauma ho arũgamĩirwo na ũguo tima nĩ maheni mbere ya ageni nĩ nguma nyũmba ĩyo ndĩmũkeni no akĩona rĩu hau Gachagua nĩ harĩa akĩonire rĩrĩ kũrĩra abojokeria nyekuma mũkeni tikũrĩra ndikuma ndĩ mũkenu no ke ndukanie na rĩrĩ tarĩu hau waheana hau ha finance bill rĩrĩa Gachagua yathire kwarĩria Mombatha nake William Ruto akĩarĩria State House nĩ ũkuona ta hĩndĩ ĩyo kũumĩrĩtwo bũrũri mũgima ndiũ kawe na umĩrĩte maandamano macio ndarĩ kuo macio nĩ maandamano matakoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya kwa ihinda ta rĩa mĩaka igana rĩmwe gũka bara yahanaga ũũ andũ na Gachagua onakorwo ndakiugire akĩrĩ mwena wa mũingĩ-rĩ na nona riga ona mũndũ ũkĩrĩta William Ruto nĩ athire thĩ-rĩ we ndũkuona ta Gachagua hau agĩrĩirwo gwĩka ũguo ekire we gũthiĩ kwaga gũthiĩ kwarĩria hau tiguo kwagĩrĩire gũkĩaria na mũndũ ũrĩa ũrakĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ nawe ndarakĩenda ũguo tiguo kwagĩrĩire tiguo kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe mũnene waku angĩkarũgama kwaria ona kana nĩ nyũmba gwaku mũthuri ekũrũgama kwaria thĩinĩ wa nyũmba ona kana mũthuri ũcio araria mũrevi thĩinĩ wa nyũmba mũtumia mũgĩ ndaiyo akwaria hĩndĩ ĩyo ekũreka ageni mambe mathiĩ acoke we ithe wa Njeri Kababa tiriri Kababa haha-rĩ nĩ ũrire haha ndũreka wega haha hatirathiĩ wega wanyita so me to me na nĩkĩo ndakwĩra kũrĩ niĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto maybe ndamĩgerekanĩra mũthuri na mũtumia maybe matiiguanire maybe mũciĩ ũyũ yao kana hĩndĩ ĩyo me nyũmba thikira kana hĩndĩ ĩyo me bedroom yao maybe marĩ na mbara ciao we agĩta athuri kana agĩkore wothe ekire wageti point yakwa nĩgetha atigĩrĩre ngoro yake nĩ ona thayũ kũrĩ ithuĩ Gĩkũyũ-rĩ kĩrĩa ithuĩ tũrabatara niĩ ndiranindi Gachagua niĩ ndiranindi Ruto niĩ ndiranindi mũndũ gwĩtwo
Kithure Kindiki ni ndiranidi Raila ni ndiranidi mundu ungi wothe ndiranidi korwo ruriri rwitu rwa Mount Kenya no rurutirwo wira wanyita korwo ithuĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ kĩbeti mũhuko endete mbeca na thayũ nĩguo na Mũgĩkũyũ witũ nĩ mwĩthũkũmĩri ona tũngĩreherwo Anyang'i Nyong'o ona tũngĩreherwo ũũ na Gĩkũyũ gitũ kĩone ũrĩa magĩraga indo ciao Dubai ũrĩa kũrĩa port mĩrigo yao nĩ marahota gũkinya mĩrigo ĩyo ũrĩa Gĩkomba itũ andũ a Gĩkomba andũ a Mũthurwa nĩ marona kĩbeti kĩa mũhuko kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa wanyita nyambe niĩ njeherete meciria completely ya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ kwana ũyũ nĩ witũ rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ witũ nĩ waratũteithia angĩkorwo ndaratũteithia ehera niĩ ndeithĩke wa mũico kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya niĩ nĩ ngũririkana twĩ Kasarani mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩwe warĩ na mũthĩgi na still ona ũmũthĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ makatima tama ti tama nĩyo ma ĩyo nĩyo ma ona hĩndĩ ĩyo Gachagua aikara thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ ndanauma netwo mũthĩgi nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta so to me gũtirĩ handũ Ruto akĩneo rwa Mũgĩkũyũ akĩneo hĩndĩ ya campaign akĩgwo maiga rĩu nĩwe kingpin wa gũkũ icio ciarĩ ciaca cia harĩa nĩgetha andũ mone gĩtĩ thikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta siri no wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nĩ ngũririkana mũndũ gwĩtwo mũthuri ũyũ witũ wa Mathira kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Uhuru akĩneana rũhiũ kũrĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ahũrire mũndũ gwĩtwo Uhuru mbere ya ageni nĩma kana tima nĩma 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 ndwarĩ kuo ndarĩ kuo no rĩu ndiakĩmenyire kana no kũria ndwarĩ kuo ndarĩ kuo warĩ kuo ndarĩ kuo no iguire akĩanĩkwo ageni othe maihũrĩte kũu ndaiguire no iguire Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ nĩ wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ wa rũrĩrĩ gĩa kerĩ rĩrĩa mbũri cia mũndũ gwĩtwo Mama Ngina cioyo kũndũ gũgwĩtwo haha hake mũciĩ na akĩhũrwo thuru mbũri icio ciake rĩ Mama Ngina nĩ witũ kana ti witũ nĩ witũ njokeria na wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ nĩ wa gũkũ gũkũ gwitũ gũkũ kwa rũrĩrĩ nĩ mũrũrĩrĩ witũ nĩguo rĩrĩa irabu citũ cirahũrirwo ciothe cia Gĩkũyũ na irahingwo rĩ marahingĩrio irabu ciothe rĩ andũ acio othe marahingagĩrio irabu rĩ na makagirio kwendia rĩ nyaitũ kana tĩitũ irabu citiahingirwo ciothe amba ũthikĩrĩria amba ũnjokerie amba ũnjĩre nyaitũ kana tĩitũ ciahingirwo ciothe nĩ tũroka hau amba ũnjokerie nyaitũ kana tĩitũ harĩ na itũ na hena matarĩ maitũ njĩra gĩkĩ irabu icio ciahingirwo thĩinĩ wa Mount Kenya citũ ciahũragwo ciothe rĩ ciahũragwo ciothe ciahũragwo iria ciendagia nĩ citũ kana ti citũ ciahũragwo iria ciendagia njohi ĩtakinyanĩire horera njohi ĩtakinyanĩire na Mount Kenya kwa na njohi ĩtakinyanĩire kana wĩ witũ kana ndũrĩ witũ ndũbatiĩ kwendia either wĩ Mũmbatha kana wĩ Gĩkũyũ kana wĩ Mũmbatha kana wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ kĩ ndũbatiĩ kũragana haya kana wĩ kĩ kana wĩ kĩ no warĩkia na tahu wagweta hau ha mbũri icio cia Uhuru ona nĩ njũĩ warĩ ũmwe wa gũcelebrate hĩndĩ ĩyo nĩkĩ tondũ nĩ gwĩkwo guo tondũ ũguo nĩguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wamũkenagia niĩ harĩa thirikari niĩ harĩa ndĩra celebrate rĩ celebrateagĩra he handũ wonire interview yakwa yothe ndĩrauga ndĩra celebrate wĩgire nĩ ũra celebrate no kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno horera ngũrekerie tũthiĩ na mbere Mũrang'a ĩno rĩ tũrĩ rĩ kũrĩ atumia manyitirwo akũrũ na makĩhingĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ na nĩ ngũririkana mũcemanio ũmwe nginya Mheshimiwa Ndindi Nyoro arĩ agĩtetera atumia acio a cũcũ aitũ na nĩ ngũririkana mũthuri ũyũ twĩ hau mũcemanio-inĩ ũcio akĩrwo twagũthaitha atumia aitũ nĩ marutwo nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kiugo kĩrĩa kĩaumire hau rĩ merwo Nyamũngĩkĩ nĩndirikana mũgĩka story ĩyo nĩguo atumia acio nyaitũ kana tĩitũ nĩ a gũkũ nĩ a gwitũ nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ no hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe ekaga akenie mũnene wake ekaga kũringana akenie William Ruto ĩyo korwo nĩ Rigathĩ wa Gĩkũyũ ta rĩu rĩ ngũrie ngaruia rĩ
mundu ta deputy president ri orders ciake rutaga ku arutaga kwĩ mũthamaki wa bũrũri kwĩ mbuci yake no eke aruta kwĩ mbuci yake atahetwo rutha haya koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũũ maũndũ maya ekaga rĩ maya mangĩ mana gũkũ rĩ still no mbuci yake amwĩraga marĩkũ ma kũrũgama Mombatha no amenya ta rĩu hau rĩ tondũ reke mũndũ ũyũ anjokerie atĩ macio ma kũrũgama Mombatha no koti mbuci wa mũnene aria rĩ tondũ no hĩndĩ ĩyo nĩ hakoretwo hambia kũgĩa difference tondũ mũnene aririe thaa 10 rĩ ĩgĩcoka nake ũyũ na nĩguo bũrũri ũhiũhĩte hĩndĩ ĩyo nake agĩcoka kĩarĩria Mombatha rĩ nĩ mũnene wamwĩrĩte arũgama na njũrie tondũ ta rĩu he kahinda ararĩ akorwo na press akĩrĩ na hinya wa kũhinga ona press ĩyo agekire koguo tohota kuuga nĩ agĩtũmĩtwo nĩ mũnene ũrĩkũ Gachagua ithĩ ndahingĩirwo press ĩrĩa arĩ eke yakĩrĩ rĩmbi kũ ndũiguĩte yarĩ ya Mandela nĩwe waugire haya rĩu wĩtebebetie maũndũ merĩ tondũ ũrari ũhoro wa ya Madi twĩhe mũndũ ũyũ ũhoro wa Mombatha point yakwa nĩ rĩrĩ angĩkorwo auga atĩ mũnene wake ndamenya nĩ agũkorwo na press ĩyo rĩ na tondũ nĩ agĩkire press arĩ na right ya kũhinga na arĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria Gachagua ndageke press ĩyo nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ mbara cia bedroom rĩ niĩ njehereria no nyita tondũ kũrĩa bedroom rĩa mathondekaga nĩ ndiũi tondũ ndikoragwo ho no get no ni point ĩrĩa ngwenda gũkinyĩria rĩ nĩkĩo nyuma na batha mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũhoro wa kiugo rũrĩrĩ no nyita na nĩkĩo ndakũgucĩria kũrĩa guothe nĩgetha ngũrehere ngwĩre atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩ atumia acio akũrũ arĩa manyitirwo nĩ rũrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta no mũthĩ no wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no wĩna mũthĩgi mbara iria ciothe ahorirwo harĩa rĩ nĩ witũ no anyita na andũ makĩambĩrĩria kũnegena ningĩ mũndũ egũkinya thĩrĩ na no gũtiragwo mũthĩ mũndũ ũgũtũri gathe wa Gachagua ithĩ ndareherie gĩtĩ-inĩ rĩu nyatiganwo nake na nĩkĩo ũrona na wandindikĩrĩria kũmũgweta rĩ nĩrathiĩ ngeherera tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio harĩa rĩ na already nĩ marakĩmweheririe rĩ rĩu tigai kũmũhũra no anyita rĩu mũthuri ũcio reke ahorere wega arĩ tũbũri twake arĩ tũindo twake ahoreire tondũ mũndũ ethĩte atindaga akĩrangĩrĩrio no angĩti point ĩyo rĩrĩa Uhuru nake eherie gĩtĩ-inĩ rĩ gwatindirwo kũndũ guothe akĩhũrwo hĩndĩ ĩyo we tondũ ũranegena thaa ici rĩ waregire kwaria hĩndĩ ĩyo nĩkĩ nĩ ndaririe ukiuga atĩa no twaririe na mũrata wakwa ukiuga atĩa kũria mohorere nyambe ndĩkie na ũyũ mũguo tũgũcokagĩrio harĩa wokĩra rĩrĩa atumia acio manyitirwo makĩhingĩrwo na magĩtwa mũngĩkĩ na makĩanjia kũhũrwo rĩ waregire kwaria nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaririe na ngiuga ndinakena no nderire DPP ũrĩkũ ũyũ wakĩrĩ nake ũyũ ũkĩmwĩra rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Maina Njenga anyitwo na gwake kũigwo bangi na kũigwo mĩcinga na aigĩrĩrwo macinga ngata matatũ rĩ Maina Njenga rĩ no witũ Mũgĩkũyũ no macio no nĩ maũndũ marĩa makenagia mũnene wa ũrĩa niĩ nĩ njeherire niĩ ndehe rũrĩrĩ tondũ ndũnarĩhe wa mũnene ũkire ũhoro wa rũrĩrĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Maina Njenga ahihinywo na agathĩkwo na gũkũ tũraherithagio rĩ Maina Njenga no witũ nĩ witũ nĩ wa rũrĩrĩ rĩrĩa andũ acio othe mahũragwo rĩ na mbara ĩyo rĩ tũke ha Joy haha wakiuga rĩ thirikari rĩ tondũ nĩ ĩrĩ guoko kũnene nĩguo kwĩragwo rĩ nĩ ũhoro wa ma nĩguo wĩna ma ndiũĩ njohi njũru harĩa ĩkoragwo tiguo magĩtuaga tigũtua nĩwe rĩu ndĩroria thirikari nĩ njũĩ ndĩngĩrigwo harĩa njohi njũru ĩkoragwo koguo nĩ moĩ kũrĩa rĩ haya ngũrie irabu ici ingĩ ciĩ gũkũ rĩ ciendagia njohi ĩno ya tiga kũgweta marĩtwa macio rĩ njohi ĩno ĩngĩ rĩ mcingi ĩno na ndũĩ rĩ ici ingĩ ciendagio rĩ wamakora wa moria kĩ wetĩkĩria rĩu macibu mone kĩndũ gĩa gũthũkũma na ma-OCS tondũ nĩ mona kahuku gakũhota gũthũkũma handũ hothiĩ kĩganda kĩrĩa njohi ĩyo njũru yumaga ũhinge mũberethi twĩ hamwe ũhinge mũberethi ta rĩu thĩinĩ wa media nĩ mangĩhingĩrwo nyamũ ĩtagwo CCK rĩ kana CCK yuge ona ũyũ ndegũcoka kũmemerekia rĩ nĩ ndangĩmemerekia nĩguo kũrĩ iria inene rũhonge rũnene rwa iria rũngĩhinga ũhoro wa iria rĩ nĩ rĩtingĩthiĩ nĩ ũhoro wa ma njohi ĩyo rĩ kũrĩa yumaga rĩ tondũ nĩ moĩ rĩ na ningĩ na andũ a nduthi amwe ao nĩ manjĩra ngaruia thiĩ wĩra mũnene tigana na irabu angĩkorwo nĩ njohi ĩno njuru tũkombe tũu twa gũtebebia andũ na gũthũkia nake na kũnina mandacũ rĩ nĩ kũrĩ ithondekagĩrwo Kariobangi
he kå ithondekagä No rĩu we no wĩna- tondå itanga wĩna- icio wĩna- no tondå itanga icio cithondekaga nä irutaga kanyamå rä no nyita itingä korwo so kä rä a gä kagwo nä kä pindi and you know tiga nä gå botia å rabotia rä you know nä gä pindi gä nakagwo atä irabu nä kå rarutwo wä ra nä kwanyitwo na gå kå nä getha gä kå kä u gitå kä herithio thä inä wa gä komba rä rä mwe rä a kå rarä må cako å cio othe å rarä kå rä a rä nä tondå wa kä pindi kä onekana kamera-inä nä kå rarutwo wä ra na hatirä tondå nä å ndå wa mathaa na ndärenda twehere hau rä tondå irabu ndiä kana nä ciakĩhingä two ciothe tondå tiga gå tua ndå ä nä å ä aca ciahingä two ciothe tondå nä wakä ona å yå na wakenda gå kunda na second irabu icio rä cihå ragwo mauti Kenya nä kä irabu citiahingä two ciothe ona komburo rä å rä wa mä igua gä thumo kå rä a kwahingä two wakombirwo maita maingä roneka Thika Road Thika Road ikoragwo kå Thika Road ĩkoragwo Nairobi Nairobi kå kuma Nairobi na tondå mauti kä tondå gä kå gä getå kagä ra hau å guo Ngaruia nä watwä ra maå ndå macio mothe nä watwä ra maå ndå macio mothe maingä marä a gä kire no statement-inä yake ona mwä rorä nä njuä augire atä ye maå ndå marä a mothe akoretwo agä ka athomete kumana na boss wake rä u rä agä korwo agä thomete na boss yake rä nekaga ta boss yake rä rä u ndä ndakiugire boss yake no hä ndä ä yo kahinda kau akä deputy president no ndwä må ndå å cio kuma kå rä a ambä rä irie tene nyakä na boss nyingä ci hau twaragia na current one niä the current ndiratetera William ngä kiuge nä mwega aca ona no njuge nä må ru 100% ä nä getha ngoro cianyu igä kene no njuge nä må ru 100% and I agree å guo må rakenda gå kiuga nä guo no thä inä witå rä ta rå rä rwa gä kå yå rä må ndå atå batiä gå kinyä ra ti William må ndå ä rä a witå tå batiä gå kinyä ra nä må ndå å gwä two Rigathĩ wa Gachagua hä ndä ä yo ararä hau rä u tha ici må ndå å rä a wä hau nä Kithure Kindiki nä we wä ho na nä kä å raigua atä rä rä tondå nä twä endete ithuä na nä harä ka mwene rä nä kä å raigua tå rauga atä rä rä ona gä tä gä kä kä intiria gä kä neanwo rä gä tikae kå neo Njaruo kana kä neo Mbaruya nä gä coke gå kå gwitå na makä ria ti gå kå gwitå gä thiä Nyeri kä raneanwo gå kå ona gä å batiä kwanä rwo må thä å horo wa å teti tå ngä tua nä kwanjia tuma moto na ndä rona tå rä kanie na å teti å cio Reke tũrĩkanie na ũteti. wa kä rä ma wa kä rä ma ndå nä wa å rehire na rä u thä na waku å roria må ndå å ä na igongona rä ake nä niä nderetwo cuma-inä icio kä rä a wä kä te nä wä chuma moto Kĩrĩa Ĩtagwo wĩkĩte. abotige chuma moto ĩtagwo chuma moto nĩkĩ kä rä a wä kä te we ndärenda gå thikä rä renda tå gore nĩ ona ndĩragũthikĩrĩria ona ndĩrakira ki ona ũria toria mũthikĩria ndĩragũkĩrĩra ki kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ nĩ ciũria iria ũroria rĩ nona ciũria iria we ũroria tũcienjeire that number one tũciũĩ that's number two ndũramenya mwerekera wacio rĩu ũroria kĩrĩa ningĩ kũhe wanyita tondũ nĩ njikarĩte na andũ aya mĩaka ĩna na niĩ ndikarä te na nene acio we ikarä te nao no nä njikarä te na rĩu we kĩrĩa wĩkĩte tarĩu ngũrie kĩa mũico tarĩu ngũrie kä kĩngĩ njå ragia nä iria Tarĩu andå a ngũrie. gå kå thä makorwo makä å ria tarĩu ngũrie tondå tondũ andũ ũcio kĩrĩa mareka rĩ maheni me mũrĩo chuma maheni me mũrĩo må no må no må no nä matå mire andå aingä mathure na maheni marathiĩ wakona maheni nä makinyire tarĩu ngwĩre kwĩna maheni mararĩ atĩ iharo ciothe nĩ hinge ona nä ho ngwendaga gå ka gå kå ria hau nĩguo gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe kĩhinge ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya ona kĩrĩkũ gũtirĩ ona kĩmwe kĩhinge ona kĩu nĩ mũmemerekia ũmwe tu wa ceceni wagwetire kamũhuhu gatĩ iharo rĩ nĩ ciahingwo maheni macio magĩthiĩ Kenyans magĩtĩkia nĩ maheni uma thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu rĩ kwĩ mũtongoria mũna kwa twĩkire nyahũrĩtwo transfer no igwĩte icio thaa ici tathiĩ kũ Kiambu obici ĩyo thaa ici gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe ona kĩu kĩhinge na to me niĩ nĩ ndĩranegena no na niĩ ndarĩ igongona nĩ ngũnegena ndĩ mũndũ ndĩrenda eherio obici na nĩ mũrata wakwa biũ no ndĩrenda eherio obici å rä kå cio ireke twetere hĩndĩ ĩyo wagĩkiuga nĩ mũrata guo mũrata wakwa no ũcio nĩ nguga tweherio obici tondũ mũndũ mũingĩ nĩ ũrahũrithia mbara ici na mũndũ ũratũma thirikari ĩno ĩhũrwo kũmwe gwaku maũndũ maingĩ mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũ attack maheni macio toguo no mũthĩ kwerwo iharo nĩ hinge rĩ ndarĩ araria na mũndũ ũrahũrwo kwĩrwo atĩ nĩahinga iharo rĩ aretwo atĩa
no kuratwikira ati iharo ici nyahinga we niwe mwecimwa we amutwire wakiuga we niwe wikuria Ruto wanyita wakiuga niwe wakwena that's the word waru no ugate nä Ruto å niwe wahinga iharo na nikio ndirakwira atiriri mundu nyana uria ciuria utambite gucikinyira umenye uhoro wacio tondu mundu gutwire Muruto arero no hingite iharo ciothe Kenya ndugu niguo kwari na mbara yore marehete mbara yo nigetha Ruto ahurithanio na kanitha tondu makanitha nimo mekaga makurusade no get nigetha ahurithanio na makanitha kwirwo ati iharo ciothe ne hinge gutiki ona kimwe mundu uri ubati ku attack maheni macio ri ni mundu gwitwo Isaac Mwaura tondu Isaac Mwaura niwe mwaririria wa thirikari niguo no ubati kurugama ataki maheni maya auge ni maheni tondu maheni ni marathie muno kamuira mayukite kwario maheni magakorwo ni matonyire piu ona ngiuka taru weri ta ici kirio ukindiritwo guo biu ri ni maheni we dikindiritwo dikareria ni maheni na maheni macio kindirirwo riri social media tondu taru ri wanjira atiri ndakwira horo iharo wanja ona ni ngwenda guka gukuria tondu wina uma iharo ciothe ni hinge ndirĩ na ũma niĩ nĩ gũkũria kuga nĩ ndakũria kana iharo nĩ hinge kũringana na kũragĩtuĩka rĩ wĩra ũma iharo ciothe nĩ hinge kĩu nĩ kĩũria ti ũma na hau nĩho tũrora no nawe kiuga atĩ ndĩrakũria ciũria itathuthurĩtie na ngĩkũria kĩũria rĩ ngĩkũria kĩũria niĩ ndĩrakũria kĩũria ũnjĩre tondũ we mũheshimiwa athimũheshimiwa nĩkĩo ndĩroria haya sawa so ũgĩthikĩrĩrie gũtirĩ kĩharo kĩhinge ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya gutire aini agirie gweka event o yothe tondu na munyo agirio ni OCS muna arero atiri iharo ni hinge ndũngĩka anything mana mũirio icio nyarakajĩirwo aragirio ni OCS no rakiuga iharo tihinge atĩa thikĩrĩria rĩu o ũguo noguo ndĩrorie na othe OCS ndamũria atĩrĩrĩ o ndeno wĩnayo ya kũhingira mũndũ ũyũ rĩ wamũhingira nĩkĩ arĩ gũtirĩ kĩharo na kĩmwe ndiramwĩra tatuonie tondu mundu no akimuthukiria igongona reke tatuonie mundu ucio araga uma tondu tio ma onyita no OCS ya kuhingĩrio na ndukĩrĩra andũ akĩhingĩrwo akĩhingĩrwo mundu ucio ni araheirwo go ahead ya gwĩka igongona rĩu o rĩrĩa kĩhingĩirwo rũcinĩ haya na rĩu rĩ OCS arutaga orders kũngaruia obati kuruta kuri anene ake na OCS ucio na OCS ndangĩaria matũhũhũ ũndũ wa ucio arĩ na matũhũhũ tondu onorio nĩ bosi ciake nyamu ĩyo rĩ augire to me zimefungwa na angĩkorwo eritwo no rĩu kiu nikio kiuria na angĩkorwo nĩ hau noho agire anja rĩu korwo ũranjĩra ũcio korwo rĩu ũranjũria ũhoro ũcio nĩ mũhũre transfer ũcio na twarĩ na right ya kũria nyeherio tondu araria kĩrĩa gĩtarĩ kĩo wanyita na nikio ndũgũ atĩrĩrĩ mũndũ gũtwo Isaac Mwaura mwarĩrĩria wa thirikari no ũbati gũtheragia rĩu maũndũ ta maya wanyita tondu ona ithuĩ ona ndĩ mũrũmĩrĩri wa thirikari ĩno rĩ na ndĩ wayo thĩiniĩ rĩ nĩ kinya handũ kaigua atĩrĩ maheni maya nĩ mathire too much na tondũ ndĩ na kaũma rĩ nĩ wanyita nĩkĩo hotaga gũgwĩta ngwĩre ĩno nĩyo ma no ti niĩ bati gũkwĩra meyo kana tiguo nĩguo niĩ ndĩ o mũini na nĩ ũrũmĩrĩri wakwa wa thirikari ĩno tondũ nĩ ndamĩethire na ndingĩbuatana gũkũ nyume thĩinĩ wa thirikari mĩaka 3 ume thĩinĩ wa thirikari yo thiĩ kũ wanyita kĩrĩa bati gũikara kũu nigetha hote kwaria na atwari ndĩarie mũndũ ũngĩ nĩgũcoka kwaria mwaũraga kwaria nini ndĩrĩ aragia rĩu no gũtuĩka mwaria wa thirikari rĩu kuma ũmũthĩ Ngaruya Junior nĩ yamũra nĩ yamũra ta mwaria wa thirikari nĩ yamũra ta mwaria wa thirikari rĩu kuma ũmũthĩ wa kũmĩgana tondũ Mwaũra ndararia na maheni nĩ marathiĩ mũno ĩgakorwo William Ruto nĩarahũrwo mũno agakorũmbaranĩra neneha mũno Ngaruya ngũria atĩrĩ ya maheni magathiĩ mũno we ũĩ ũhoro wĩgiĩ ateti na atongoria nĩ ũingĩrĩte ground ũkaigua ũrĩa andũ marauga tondũ Wanjikũ nĩ andĩkĩte andũ acio Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa atarĩ ngiraũrio ndĩkuo Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa atarĩ Wanjikũ nĩ mũhutu nĩyo ma nĩkĩ twĩna we ngiraũndi Wanjikũ nĩ mũhutu nĩkĩ abotige nĩkĩ Wanjikũ ndarĩ mbeca for now biacara citũ nĩ ithũkĩte mũno nĩguo na nĩ Kenya ng'ima na nĩ Kenya ng'ima wagĩte point ĩyo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ 100% ya Wanjikũ wa rĩu kĩrĩa arabatara nĩ kanyamũ mũko nona mũndũ mũhũnu mũndũ mũhũnu
mundu muhunu ahoreraga wega muno no ukihuta mundu ucio njukora nyara negena nyundu wa ng'aragu koguo ona mundu kiuge ta Isaac Moro ni akegua kumira akiuge uguo nyabati kumira ugi atiriri tugwika atia auga Wanjiku ni muhutu ona mwari wa thirikari to nikio atumitwo nigetha oke guku kwiraia uguo urauga ni ukoro ku kuri Wanjiku tiguo oke athikiririe nigetha ahote kwira munene wake yamwe na ahote kwira munene riu kurigana no rire igwo ground ihana Wanjiku ndari kanyamu Wanjiku ndari kindu na turu Wanjiku ndari kindu ri munene tugwika ata Wanjiku ne kindu riu to me haria ndihoceirie ti kwega ti kwega na ndingiwa ni kwega utari kwega ti kwega tondu ritu nyahutu riu haha ni kiria riu ndiroria ri tondu mundu gwitwo Kithure Kindiki nyarokire na munene namba imwe Ndagitari William Ruto araugire riu ni hindi wira ukurutika ndiraiguire hau araugire ni hindi wira ukurutika ona ni maitho makwa ri merekeire hau nwanyita mangituhe wira na macoke mume hau mahuni andu itu na gia gatatu mahe andu itu thayu ni ndirona mbara tu hamwe ni ndirona kwina mbara korwo matuhe gia kuria na muno muno tigia kuria mugiku nyendete kwirutira wira aruta wira ri oneka nyamu sisi tutakuwa sawa na nyuko igwi negenenere guthira kire kiranegerwo ni tondu riri kuri andu marahikirwo nyumba niguo kire kiranegerwo ni tondu riri urera ngiri imwe kamiaga na mbere nyurona ngiri imwe niguo urera ngiri okaga urera kindu giaku gia kuri okaga uko hakunegena niki uko hakumira bara kunegena niki no ungiona kindu na ukorwo wi busy wira-ini waku ndukimira kunegena so to me ndiroria Ndagitari William Ruto president professor our deputy president Kithure Kindiki korwo mahota riu ng'aragu ino kumieheria korwo mahota andu aitu riu at least haume kindu muko ngoro cia Kenyans no mahorere Ruto angimahe wira na mahe gia kuria ona angigetia giti 2027 nyakona no angihitia andu a still ng'aragu ino ethie na mbere na acoke andu aya mawira mao mathie na mbere guthuka andu itu a muthurwa andu itu a Gikomba ma investor maitu aria mena makambuni ni gubutana marabutana mambiririe kuona ati akanya makaigirana na mambia kwandikana na bururi wagire kiu nikio gikeno gitu na Ruto angigetia hindi iyo no korwo hindi iyo nyakona no gungithio guthiete ona ni ndimuira na kuria mbere gikaturamba tu tawalamba tu na ndira tuko tukiririe uguo mheshimiwa na ndira kiuria kia muico pio kigie uteti uguo na cibukia nigetha tuingire igongona completely hena andu kuria wakiuga ni wakirugama mako makidoubt githomo giaku kana ni ukinyanire ikiro gia ukirugama mubunge tondu kuria bunge no wakimenya makiaragia githungu maita maingi na githweri no ugiririo githungu no kuga turauga utumitwo no how ready are you hena andu maradoubt githomo giaku kiugo ni kimwe andu agwitu thukia icio ru waria ni ndeto cia social media na ni ndeto cina wigiririku mukinyaniru wa aria mandikaga ku social media ithu gwitu thukia mesa wanani ithu gwitu thukia mena bata na mundu ngimekira undu ithu gwitu thukia mena bata na mundu ina kioneki na maundu maria atumia acio magereire na mathina maria magereire mundu ngiuka amakwamare kuri mathina macio ona tutire haria hathubukia riu twi haha riu ha IBC wa mbere ndire ndakinya ho menye mendaga ki koguo kiria magetia ri nikio ngamane ona korwo nduri uru ni korwo itari nakio no korwo nikiu magetia ndi nakio ri no kuhitukia mageka atia no korwo ndi nakio makanjira atiriri thie wethe kindu kiriku kindu kiu twaga gukuhitukia ni tondu wa kindu giki ona igoti ni wira gotiriri wira waku wothe ni mwega no haha ni kamukuru-ini gaka ri ni tuona tikega no tondu IBC ndirakinya ri etie kiria giothe getia ri yetia ri mina wekelea na rugo eza magetia wina kio of course gutaki indo gutari koguo wi chonjo niki gutari atakirio nginya ukorwo ati wi munini kule cukuru tauni ri ndi munini ri
ndarĩ cokora ndarĩ cokora nĩ ndĩte na gũkũ mabuba-inĩ mũno no rĩrĩa ndemenyire twanyitanire na mũrata wakwa wĩtagwo Bishop Ben nyũmũĩ na nĩwe wanjĩria mũthuri nĩ tũthiĩ tũgathome nĩ tũgeke atĩa tũgathome na haha mbere rĩ tũtiũrĩ hahana na hĩndĩ ĩyo Bishop Ben ekagĩra matangari hĩndĩ ĩyo Bishop Ben wa JCM ekagĩra matangari akĩnjĩra wona kahwainĩ gakinya thinacara na thaa ĩmwe nĩ tũthiĩ thukuru hĩndĩ yothe twathomaga tũtiugaga koguo rĩu gacira kau ũragera rĩ rĩu nĩtweterera IEBC yambe ĩthondekwo nĩ William Ruto yathondekwo maingĩre obici hĩndĩ ya ithurano ikinye 2027 metie kĩrĩa maretia nĩwanyita mũneane no na rĩu thaa ici rĩ no ndĩrathoma ti tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge tondũ thĩinĩ wakwa ndĩna njata na njata ĩyo thĩinĩ wakwa ti ya IEBC aca ti ya gĩtĩ kĩa mũmbunge aca niĩ na kũrĩa mbere ndĩna kĩoneki kĩnene mũno kĩa na kũrĩa mbere twĩ hamwe kĩa mũico harĩa ndĩ ti gĩthomo twĩ hamwe harĩa mũndũ gwĩtwo mũndũ ta Bishop Ben arĩ ti gĩthomo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo favor ya Ngai nona nĩgetha maratathi macoke marehwo na gĩthomo gĩaku nĩ harĩ favor ya Ngai ĩkorwo tondũ kwĩna andũ athomu na me mũciĩ kwĩna andũ mena degrees na me mũciĩ nona degree ĩyo ndĩretha nona masters icio ndĩretha kũrĩ andũ mena cio na maigĩte maratathi nyũmba no Ngai nyanginyĩirie ũtugi akanginyia harĩa ndĩ twĩ hamwe koguo ngwenda gũgwĩkĩra atĩrĩrĩ mũtwe waku nĩ favor ya Ngai na to favor ya Ngai gwĩtĩkĩrĩka na woke rũcinĩ hoya Ngai tu he gwĩtĩkĩrĩka nona wetĩkĩrĩka ti maratathi ti maratathi nĩ favor ya Ngai no igũrũ rĩa favor ya Ngai rĩ nĩ hakinya rĩu watonya wobici rĩ ũkerwo mũthuri igĩrĩra karatathi gaka haha nĩ ũretĩkĩrĩkire no nĩ hekũniri kaũndũ karĩkũ kaũndũ gaka nĩ hekũniri kaũndũ kangĩ haha rĩu kaũndũ kau kangĩ rĩ nĩko karatũma atĩrĩrĩ mũndũ akorwo ekĩrathi na no nginya I mean to nginya ũkorwo atĩ tondũ wĩ mũnini na wagire gũthoma ũkorwo atĩ ndũngĩthoma wĩ mũnene aca we wĩcembagia ũgathiĩ handũ ũgathoma na ũkarĩkia rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie na mũndũ gwĩtwo Bishop Ben rĩ ũrandua ndĩ bara ũrandua njikarĩte gũta mũndũ mũkĩgu nĩ itakĩrĩ mũkĩgu akaigua mweci nĩ agĩbangĩte ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria igongona rĩrĩ rĩake rĩa mũthenya wa Sunday rĩa gũ celebrate 20 years hau nĩho ndĩraingĩrĩra na hau nĩho Charity mũndũ ũkĩkaine ta event organizer Charity warĩ no araingĩra mũndũ wa Ngai ũtarĩ ũraingĩra rĩ Ngaruya Junior harĩa nĩ ũini ũyũ waku ũragĩ celebrate 20 years rĩ yes tondũ wa mathaa nĩ ũngĩatarĩrio ũrĩa wambirie ndiũ kana no ũhote gũtarĩria na ndagĩka ĩmwe ũguo wakĩambirie ndambirie ndĩ mũnini kũina is a long story nĩ ndĩrenda ndamenya nĩ long story thĩinĩ wa wĩini wakwa no thĩinĩ wa wĩini ũyũ rĩ ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa gũtunga nĩ njiguaga andũ maigaga ndũrĩ nyĩmbo ciaku wekwa we mũini wa nyĩmbo niĩ kenaga mũno ũinaga cia Waru ĩno rũo rũragĩũkire nĩarĩkĩtie mĩeri 6 rĩu rĩ ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa rwa gũtunga rwĩtagwo Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene rwĩmbo rũu ndonagio ciugo nĩ mũndũ wĩtagwo Mother and Son rĩu nĩ gũtunga ũka kĩndũ gĩgwĩtwo twathiathia ngĩtunga rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo atĩrĩrĩ ihoya rĩrĩa ndahoya Baba ndũkanoke mweri wa Dithemba tondũ ngĩgoka mweri wa Dithemba nĩ ũgatiga andũ aingĩ ũria mũturi wa mũirũ nĩ ũgatiga andũ aingĩ horera ngĩũka rwĩmbo rũngĩ ndauga atĩrĩrĩ menyithia Mwathani mathĩna maku
menyithia mwathani mabata maku, menyithia mwathani marĩa ũragerera nĩ tondũ